811 star 502 hash rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku. Thengio, urathimwo ni Ngai. Onawe manotha waigwire. Marigaya weru nigite mwene niundu wa tha cia mumiuki. Na tukorwo tukiingira thiini wa muigithia na nigetha tumenye atiriri mahitia mariku ukoragwo gika kana wagirire gwika atia we urambiriria umenye ni turanina na thirikari ni iranina mutaratara wa 844 wa kwandikwo wira na kwandikwo wira ni kuga andu nimekwambia kwiyandika tondu ti andu othe mangiingiganira thiini wa gukorwo makiandikwo wira na nikio muthi twina CEO wa Ginnland etagwo Ngaruiya wa Mugo ne ha nigetha gukorwo gitutariria maundu megie muigithia na atutaragiria na tumwitaga tondu aumire gutuika hoka from a hoka ginya kutuika CEO wa Ginnland na nikio gutwira atiriri twagirire gwika atia. Good morning sir. Good morning. Na wekirire shati ya nene ya Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Ndio mwaka tukiwana na munene. In the spirit. Yes. Karibu sana. Asante. Jamu na murauga maguta ni marongereirwo. Ado menabia. Tutige kwari uguo ndibati kongerera ringi. Agikorwo tha ici wage kindu kiria kirakwo kiingi piu ni petrol station ire. Ugikijira andu matiena bia niki? Yeah. Wanyitwo ni jamu. Ni ndirauga wa muthi ngari tigukira. Ona ni ngwicia niguo ngwiciritie. Karibu sana Ngai witu atuhe atwirire atiriri seek you first. Cio ingi ni egutuongerera. Karibu ndirendo mageithie na nigetha tuambiririe tafarira. Nidamugeithia eroreri na customer cia Ginnland na andu othe geithia kai. Jona mera witagwo atia? Ni njitagwo Ngaruiya wa Mugo na nyumite kambuni etagwo Ginnland Housing. Ekuria Githurai na utwe na office njeru kuria Thika Victory Plaza. Yes. Karibu sana na ngakuririkania tukorwo tuginyitana thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live we urerorera kuria guothi uri ndukaikare mucii no uthie wira ukiroragira Facebook Kameme TV Kenya click the share button na nigetha tuone na andu aingi muno makiria tondu kindu gia bata ni gukorwo tukihingurwo hakiri maundu megie buigithia na Ngaruiya ni umwe waria egutuhingura tondu kuma hoka nginya gutuika CEO wa kambuni nene uguo ni karugano watiga gutuika hoka by the way wathire ku ndandikirwo handu kweka atia ndi ndereba ala yeah wadu kambuni yendagia migunda yeah watwaraga andu kuona migunda ngatwaraga andu kuona migunda ndereba hindi iyo wamatwaraga kuona migunda weciragia atia one wageci o mundu ri akoragwo na mbegu thiini wake yeah I used to remember then he karuboka JJ ndahuraga muthenya kare kaugaga no muthi I used to play that song every morning to nindeiraga no muthi ndi haha because tomorrow nijue kuria ni ndenda gwikate guthie so I used to play it so that ndere ni at the haha temporarily very temporary ndotwikire comfortable being a driver ni ndari na sales nyingi muno atindo as a driver yes ukakahora yes wambia gutwika driver yes na ndio driver ri ugituo ni ndendagia broti niwe wethire kwihoya ai kana wathire no you see it's automatic tarugo wagecire thiini waku kiri ukoragwo na kio ri taru ingikorwo ndagukorwo kendi kombere unyandike ndereba wa gutwara ri akorwo thiini waku he kindu wina kio ri then you start selling the same cups no atiga gutwika limited ni ga space kari uhetwo ka uterefana ki so ugatwika ki oro wa sales wari thiini waku ohoka no uri thiini waku wagacinde thukuru ri yes I used to carry kifoyo keiria I used to get between 50 shillings and 70 shillings a day because it was a day school. So I used to carry iria riu gathigariria kantini ito ya thukuru yes gona 50 bob tondu at the end of the week ndathia kanitha Kiambu na ndiendete ndendaga kuhotha ndendaga ndieraji so ndendaga na mbeca iria ndiheo ri nini muno so kiundu kiu gia kwendia kiario thiini waku yes so
ndi thukuru ndoni opportunity ngakua iria ngathi nario thukuru ngathukuma ciringi 50 so at the end of the week ndina mbia hamwe na iria nguhetwo cia ranji you know ugatukanira ngatukania mbeca wambirie kuhutia kitambo wewe ukigeria tukorwo tugithii thiini wa riri ukiingira huka yes ukiingira huka ugicoka ugithii ndereba wa migunda na ni wambia kwendia migunda ndirenda tuonie atiriri makinya mau mariri ma gutuika muhuri wa biacara and patience thiini wa biacara taru mwana ketha icio ngimuria urenda gwika atia na ni njui ni wanagia na andu kana brothers yakwa na andu anini wamuria arenda gwika atia arenda kwambiriria biacara nene how do you start small okay he tragedy to nayo ya gwiciria kindu giothe kinene giaciarirwo gi kinene you see tragedy yo ina I do kana go me blame the 844 system it encourage issue ya white collar jobs yes not just white collar jobs mawira manene you know wagashi igitwa gutwara karugendo ka mundu karia mundu ageragera nigetha atuike mundu tondu na thaici ndie ndakinya kuria thiega aya no guthi ku no guthi you see you have to appreciate wagashiri mjuka haha ukajira ndahujia but you see even the Bible says do kana despise the days of small beginning hallelujah nyonyita because wagashini getha umuthi ugatuika mundu ri it is a journey karugendo ka kuma haha wambe wiciri uguo wenda gwika no muhaka uri actualize yani kio ndakwira atiriri o mundu ri ena mbegu ya greatness uraheana story ya Joho ari na D yake ndi amugiririe atuike governor whatever marks murenda kumwikirira those are not the limitations for your life yonyita you not having capital is not a limitation ugatuika kiria wenda gwika atia gutuika you get wageshi ndenda ukwiro and maybe one time dena maundu mari maritu muno ri I read a book if kuru uga atiriri rionagia andu aria mokite maria ri youth mari igweta kina Hilton kina who those people the kajani karia magerete ka biashara icio ciao nigetha cituike ati nginya umuthi no uke guku Kenya ukore Sheraton no uke guku ukore whatever na wathi mabururi maria mangi ugacikora ri yabetie na diabetie gukorwo iri profitable from the day one you see biashara ehuana onto aria kana ona kaciaro kanini gagathie gagakuruma gagekatia and icio cietagwo process wageci na ti andu aingi mendete process andu aingi mendaga a finished product a billionaire millionaire whatever wendaga kinduru nikio kiria nikironekana niki but you see before ona ikinyete into a product one time yari meciria-ini ma mundu nigetha irutwo meciria-ini ri yuke handwo ituike kanyamu kau riu urona nigetha andu maugage atiriri biashara iria yambiriirie ga kioski-ini karia haria ndiambitie ga kioski-ini yambitie meciria-ini wanyita and sometimes maundu macio wewe mwana kiweciraga they are crazy just start them Ngai ndakoragwa you know taru ithu tukihoya wageciria tuhoyaga twetereire Ngai I remember the last time I told you Ngai ndari mwena uyu mwena uria etereire we tondu ni arikirie maundu maku wageciria yes agwetereire haha wambiririe umuthi kana ni thoko guthie kana ni hurumbaru ukuya wikire nyanya uthio kiendagia because remember ndukamenya kindu kiria wageci gigagu succeedithia yes nginya ukambiriria true jokera hau ndukamenya kindu kiria giga succeed nginya muthenya uria ukambiriria
na nginya ona wamenya kiu gitararuta wira wi muge gukira hindi iria utambitie ateki yes kabogwite ukigeria gukira urugamite uguo wiroragire arambirie kabiashara kare see that person ni muge gukira true to ni amenya undu umwe utangiruta wira we ndu uramenya undu umwe utangiruta wira because all of us are not meant for nyonaga Ngai tatu gaite atiriri hari kindu Ngai abangite we ukaruta and you see ndagakwira nginya ukagwa kuu uthie ukurume wiki atia umenye ona ndurutaga wira mundu hititie ni amenyaga mau ni mahitia ndagacokera ndahana mundu tari wambiriria ndari hawana and you see tutamaga Thomas Edison uga atiriri ndeshe no wathondekire bulb ino amithondeka maita ngiri ino ngiri yes nauga atiriri ndi hakuhi na anja maita 500 ndauga ni agwita maita 500 auga ndi hakuhi na anja maita 100 until to that point na niguo tuhinganagia tuthoko twaga kwendia muthenya umwe no it doesn't work that way wangicita ru ithuiri turi era-ini ya riri turenda twambiririe undu umuthi no succeed rucio. How should the business control kana wagirire gukorwo ukicontrol ni business ohoro-ini uhana kana we mwikwire ya biashara yagirire guku affect na njira iriku riria irambiririe tondu there are two kinds of people ni ngoretwo ngintara tugakora mundu rimwe riria endia akenenekete athie mixil muthi ekenete no muthenya uria tendetie ona ndarenda kwaria wagirire gu control biashara atia riria irakura kana mawigwi ma biashara ri wagirire kumenya maundu mari kuriria urambiriria biashara kana riria wina ga biashara kanini wagici maita maingi wendia wothe ri to ndana korwo ndi wendi-ini wa mithemba igana ona ri the success of today ni njega but you see that was for today you still need to build na ya rucio nonyita and mithenya yothe ndihuananaga but every day wikire ati we student every day we student na niguthoma ureka atia urathoma koguo ri ni uri menyaga kiria kiratumire nyendira no korwo ni giki na giki so you build on that na wathi handu hangi wacamania na challenge ri challenge iyo netige gugu set back reke gufundithie na uguo njikire tiguo njagirwo ni gwika koguo ndugacokera ringi na nikio ndakwira atiriri tugwa tuthiete na mbere tutigwa tucokete na thutha yes ugwato ni wambiriirie yes ugwa you stumble going forward ugigwa ugikigwithio niki yes ukigarite yes see you are very safe true kwi mundu and maybe this is a difference between Joho and the PhD na the political science wagashi umuthi uguo no thi ukore mugunda ta ithuĩ tuthiaga tugakora mugunda uyu huano wina haria ni harenda guthondekwo to somebody else mugunda ucio ti mwega yes mugunda ucio ti mwega no nginya kiu wangeci tau hindi uthia saruni ri uthio kauga thondeka njuire huano no mundu angikuruta njuire yaku ri no ne mahitia maria me njuire-ini iriku saluni cio oka ri oya njuire yaku kamithondeka mundu akurorwo kauga na wina njuire angimenya uria huanaga yarutwo njuire iriku see ti yaku ni ku modify na mundu ucio areka ku modify wega ukarakara see wangeci-ini ndimionaga na riri ndimionaga na perspective ya ni no ria Ngai ombire thi no Ngai ombite thi amekorire auga yari void akiuga ni kugie kugithondekwo na andu nima mistakaga process gutire kindu wangeci umuthi gitari process there is tugithi kwaranaria na Ngaruiya nguririkania horo wa Ginnland Housing Development riu turaririria horo wa Ginnland wi haha onawe
Mundu wari huka riu thaa ici turendia horo kambuni yake SEO na niwe wihania gukorwo agikuria ni ugukorwo wagirire gukumuria ciuria cia migunda ino. Ginnland Housing Development me kuria mena Ginnland Phase 2 kuria Gikumari North Eastern Bypass itura-ini ria Gikumari na ni kundu kwega gwa gwaka gwa guikara ona gwa kuigithia no mari na broti ingi cia 40/90 kuria Juja Farm marendia thogora wa 150,000 nginyagia 300 kuringana na haria imagine Juja 150,000 nginyagia 300,000 na kuria Kirima Mbogo o haha Thika Town ni mena 50/100 thogora ni kwambiriria 150 nginyagia 280 only. Uhoro wa kumakania na wa kugerania ni atiriri nduri na kiremithia gya kuona migunda ino tondu marangwitia deposit ya 50,000 icio ingi ukarihana 1 year ona ungikiriha 150 coke urihe 1 year sure no to ukiriha ciringi na riu ri marakwira atiriri ukorwo manyitanire na Equity Bank makaheo roni o tiwe uraheo roni onio maraheo roni nigetha makuhe kahinda kau na makorwo na kanya ga guthie na mbere na uigithia wao kogwo we ukaheo that time ample time ya kuriha broti yaku ndukakikorwo na kisingisio ya kwaga kuigwatira mugunda. Namba yo ya thimu ni ino hura na nigetha makuere thimu 0742-819-000 0742-819-000 kana 0724-252-825. Ginnland Housing Development Company kuria buroti ciina raithi na mena title deed ready title deed kogwo ugathie na nigetha ukorwo kiigithia gurikani horo wa jaza na nigetha wigwatira kimajika gia ciringi 60,000 cash money. Ni nego kunegereria kimajika gia 60,000 cash money. Okorwo githithini wa M-Pesa pay bill na nigetha ngunegereria urihe deposit itha ici. Unegere Ginnland deposit yo ya 60,000 cash money. No tigarirwo na 10,000 wambiririe biashara iria igukuhotithia kurihaga o mweri nginya mwaka uthire. Uthithini wa M-Pesa pay bill wandike 883 account name wandike jaza ucoke utume tigiti wa ciringi 100 tu wigwatire 60,000 cash money na nigetha nengeranirie kwa Ginnland kuria athiriva na Juja 50,000 ucoke wambiririe biashara ya 10,000 unaona vile na kupanga ucoke wambiririe biashara ya 10,000 umatwaragire o mweri utuike land owner imagine na nigetha tuthie na mbere na kuigithia thini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya no koroge twandikira thini wa Facebook na nigetha urie kiuria kia wigithia urie kiuria kia wigithia ni mahitia mariko waneka thini wa biashara yaku kauga biashara kanini wambiriirie ni mahitia mariko waneka na nigetha akorage twira tondu kuma hoka nginyagia CEO wa Ginnland is not a joke na twira undu umwe wa kumenya ati no nginya wambiririe haria thi gutire mwana uciaragwo agathi university aciaragwo akarerwo ona biashara ikoragwo ihana mwana no nginya wambiririe haha thi nigetha yakinya kuria iguru ri ndukuhota ku make mistake ni wina mistake iria ciothe wathomire guku thi kogwo ndungigwithia biashara nene no urenda kwambiriria nene kuria iguru urenda kwambiriria na stoko ya 100,000 50,000 ngirike urenda guthi guku ugure nguo biru na nduri wendia nginya t-shirt uyi biru yendagia atia abothie ucagure icio cia 50-50 onakorwo ni cia 1,000 uthi wongerere igana wendie igana kuu kwanyu matura-ini nigetha onawe muthenya umwe ukahingura biru umenyete mahitia ono ukigwa mundu athi kugura biru na ndari endia ngarigwa ati athi kugura biru yake utari wendia nguo emwe ati biru ni iraheire utangikimenya utakimenyaga kwina biru iheaga so no nginya ugakorwo ukimenya na nikio turathomithio ni mundu gwitwo Ngaruiya kana ni maheni Ngaruiya tukorwo tugithie twakinya haha gukorwo mundu akienda gukuria biashara kuri biashara ungiona ni uguire muno utige nayo ni njua atiriri oguo tugire ri no wamenya biashara itangiruta wira maisha-ini maku you just move on to the next one tondu ona ithuĩ wangĩciria kũrĩ kũndũ tũgũraga na gwakorwo kũndũ kũu rĩ gũtiragũtwarithia wega is the same ukamenya rĩu kũu ndikũgũra mũgũnda rĩngĩ tondu rĩu andũ matirakwenda wagĩrĩire gũ take how long ũgĩkona rĩu biashara ĩno rĩu gũtirĩ kũndũ tũratwara nayo tondu mũgũnda ni a bit different because ni ũgũtigana mũgũnda ũcio kũrĩ mũndũ ukawenda you see ni waku kũrĩ mũndũ ukawenda na ni ũrĩ mwĩraga atĩrĩ na nĩtũkoragwo na mũgũnda kũndũ fulani rĩu turauga ũhoro wa biashara ya nyanya biashara ya gĩtũngũrũ biashara ya hoka wagĩrĩire kũmenya atĩa kana wagĩrĩire gũ take how long thĩinĩ wa biashara ya thũgũri wangĩci ingĩkũrehe tarĩu hĩndĩ ya twendagia hoka rĩ you need kaundu karia kanini muno ukoragwo wina ko ni matu ma guthikiriria
because tau hindi ajo twendagia wagacini ni ngirite nginya mbembe na guku ngagira indo cia mugunda no kamenya kindu warehe kindu kiu niguo menyaga challenge ya kindu kiu. Yes. Ningirite nyanya nyanya icio woka nacio ri ni ukumenya nyanya ici ri ni ona ndi kumenya muno niki gitumire nyanya eno ici ni analysis ureka niki gitumire nyanya eno ejine. Yes. Because wamenya ri akohe kundu kungi kumite nyanya toto ntukaga twina nyanya ya kagio ukaigua nyanya ya subukia ni yumire. So no wamenya atiriri nyanya ya subukia ina raithi gukira yako ya kagio. So urani ndio muthenya guikara ugikaga atia ukithomaga hindi atwendagia ikombe na thani ri no athia ukona na ikombe icio tinadorithia wega. So ugathi ukimenyaga ati niki kingi gikuaniria na ikombe nigetha ndari mu ni kwendia ikombe ri ngendia kindu kiriku. So you need o muthenya guthii ugikaga atia ukithomaga because wangeci gutire kindu umuthi ungirwo ni mundu ona urio succeedete akwira succeedire niki no succeedire tondu ni ambiriirie ni agithoma agithia githomaga nigetha akimenya kindu kina gikwenda gutwarithio na. But there is the process of time, process ya time. Na ni wana kiingi umuthi wangeci matirenda process, marenda umuthi okire atwarithie ngari njega muno. Wanyita? Yes. Na no muhakambiririe na gakari karathi gakihoraga. True. Otherwise wona wambiririe iguru muno ri niho hau uraigua mwanake ni athire ni njuga atiriri guti kindu kiega ta andu aria twamenyete gutwarithia tukari tweho twari twakaburaita mundu akoragwo huo na hoiti guku ni uria kahorire bara. And you see those things made us umuthi uguo ri ndungithi na ngari ona ndungigua ina excitement yo ya mahenya tondu ngari ria wambitie nayo ni agutishete muno. I think it was the process of time. It humbled you. Yes. Nonyita? Yes. The other thing ni atiriri wageci, you know, as you learn, biashara ni guthoma. Every day it's about learning. Gutire ginya ungirora taru ntuge ndigucia ni kuri mundu eka advertisement gukira Safaricom. Why? Na niyo brand iria nene muno. Tondu menda guikara makiririkanagia andu ati we are in the market. Na tikuga matimeka mistake. They make mistakes. But they learn through their mistakes. If you twendaga kuthondeka ati ndikwagirwo ni ku make mistake yo. How? It's a process of time. Ni twahingagwo tondu nduri iratu niguo. Ona riu utakire iratu kiri process ginya hindi ri ukahota gwikira iratu ciaku cia biashara. Because wageci umuthi na this is the biggest problem ni andu aria aingi muno matuhunjagiria guoya. Ndanakorwo ni andu wageci mundu arerwo ni mundu we broti ino ragura ndikuheni uraheni yet ucio urakwira uguo ri one ndari broti ndari agura koguo ri maundu maria rikwira true they are non-existent. Na kuri andu thiini wa thino mamokire ku discourage andu aria angi ndathia kundu no wira wake ni gukwira he you know nona process icio tugaga mundu ucio wageretie ri agitunywo handu ri mundu ucio ni mugi gugukira. At what time should we seek advice ndugu gukorwo gitucokeria tugicokereria ni tondu kuri andu aingi oguo wauga na ni ngukoretwo ndario horo ucio thiini wa Facebook kiroko ni hawagirire kuria mundu tondu ukoraga kuri mundu ndakiambia undu aterite mundu yani no nginya uhure thimu nginya ugikira iratu ndirekira iratu kana nginya ukigura gikombe ngure gikombe giki you see at what time wagirire ku seek advice ya kuigithia na wagirire kuria no mbere ndaya guririkani horo wa West Hill ni marendia mugunda na broti ni maragwitira broti kuri Juja Kiambu County 50 by 100 kurigania na thi primary na secondary broti ici cie kundu kwina mai na thitima mathukuru thibitari na borithi ni kundu guthiite na mbere kwina ngari cia ukui wa muingi wa barabara broti ciao kuria mwena wa Juja Farm marendia ciringi 300 kwina marihiri makahora na ciina ready title deed kuona broti ni o muthenya hatari marihi uhoro makiria bahurire thimu 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0748
90890 kana macerere wabici cia Ruiru town Gituamba Plaza third floor room number L20 kurigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Guririkania ndira kunengereria kemaji kana nigetha uthie kuku kwa Ginnland ukorwo kiriha deposit ya 50,000 icio ingĩ ukurihe gwa kahinda ka mieri 12. Koguo ndakune 60,000 ugure broti ucoke uige biacara ya 10,000 kana boost biacara yaku nigetha ikurihagire Dithemba igikinye no ihaha ritho na iniuru ukorwo kigwatira mugunda ogwikatia M-Pesa pay bill. M-Pesa pay bill wandike na beno 800-83-83 account name wandike jaza utume tigiti wa shiringi 100 tu na nigetha nie wagishua Kariuki ngunegererie shiringi 60,000 cash money ogwikatia 800-83 account name jaza utume tigiti wa igana ngunegererie 60,000 cash money wambiririe kuigithia. Good morning ndugathie haraya tukunde mai na Ngaruiya na nigetha tucokererie tumurie atiriri wagiririe kuhoya mataro kwiu na wagire kuhoya mataro mahana atia. Good morning wagishua Kariuki kuma county ya Nyandarua gwiraga ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence ine muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi barabara njega pio na kwina mae thitima mathukuru thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kwiragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi maciarere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimu ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. We mwiritu kana mutumia na wanenda kuruta wira wa nyumba bururi-ini wa Saudi Arabia, Dubai kana Qatar, ndukareke kanya gaka gakuhituke. Eva Hope Recruitment Agency ni makurubuitie na njira njega niamu ni maraheana mieke ya guthie Saudi Arabia, Dubai na Qatar na gutiri kindu urafatara kuriha. Passport ni makurugamirire, tigiti o ndumo na visa. Urafatara tu oguka na birth certificate yaku na ID yaku. Oho, mena mieke yorutani nyamu mena college ya Domestic Institute. Ohoro makeria, masherere Kampala Business Center, junction ya Latema Road na River Road, 5th floor, room 501. Kana ohore thimu 0704 155 155. Kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira.
Hello ni twacokereria na ihenya na nigetha tukorwo tukirikireria na Ngaruiya akorwo agituria agitutariria uria twagirire kwambiriria biashara na uria twagirire kuhoya kana kirira kigie biashara na muno nginya wuigithia na stock iria wagirire gukorwo kiambiriria akoragwo akiuga ndukambiririe gwetha stock ono utari na kiroto tondu ona sometimes you don't need that stock urenda hakiri ciaku na kuitikia nguririkania ndirakunengera ciringi 60,000 na nigetha uthie kwa Ginnland ugure mugunda haha Athi River acoke akunengere mieri 12 ukorwo kiriha broti iyo ngunegererie 60,000 urihe 50,000 deposit 10 wongerere biashara yaku kana wambiririe biashara na nigetha urihage o kahora mdogo ukorwo with land owner uguthie thini wa M-Pesa pay bill 883 account name Jaza no tumeiga na rimwe tu thini wa thimu iyo kana pay bill iyo nigetha ngunegererie 60,000 cash money wetereire ki na riu ndenda gukunengereria na nigetha ukorwo ithari uringi ukinengererio ni kihumo wacha tuone nani ameshinda saa hizi lakini uendelea kutuma 883 account name Jaza utume shiringi 100 tu hey Wairimu witu ni we ahota no muthi Lucy oyo wewe Gai. weko Halo. weko Demo na Githunguri Kiambu. Githunguri Ima. niki ureka Nyumba. we urutaga wira uriku Wira wa gutuma na njuiri no ngire mobile. Saru ni mobile ona nduri ga saru ni gaku Ndire handu. nduri handu Na maputagia na thimu. na ni wendaga kugia na handu Gai woi mano uri uguo maencio. riu muthi ni we wahotana 60,000 cash money Woi mabwathani agocwo woi gai. amen Owa woi magai thank you ma. Tondå no nginya ndahoya ndaiga mwathani tondå nä roima na twana twakwa no tå nini na nä tå renda kå rä ateithie må na rä kä hotane ma må thä å korwo wä må thenya wakwa ma nä waku å må thi mwana witå nä ndaigua ma nä ngatho må no wa ngeci na å rathimwo må no na kameme ona wä rathimwo amen eko ithe wa ciana rä u å cio no wä tinda må ati mokaga party time Wairimu nawe nä å gå ndinda kä roko na rä u tondå nä egå ka tondå nä watuä ka millionaire rä u rä ithe ndå gå kä muokokera kidogo haya kigä ka mugunda kwa Ginnland hau Athi River nä getha å tuä ke må ndå å mwe haha Juja å tuä ke aradiona Wairimu ndwakä igua å rä a ndakwä ra å gä re må gå nda nä getha å tuä ke landowner sindio God bless you Thank you so much. Amen. Thank you. Nä må hotani atumia na må tige kuga ũguo muga nyinyi na waona sana ati nä wa party time ithe wa ciana ciaku athuri mwä å kä rä ria iva jameni rä u rä tå korwo tå gä thiä na mbere na kwä na må hotani wa ithaa rä ngä rä a 60,000 cash money na ngakå ririkania å gwä ka kaå ndå kahå thå å thiä thä wa M-Pesa pay bill wandä namba ä no 883 account nä mwandä ke Jaza å coke å tå mä tigiti 100 tu na nä getha å tuä ke må hotani wa 60,000 cash money nä å kå nengererio nä må ndå wä tagwo kä humo wa Maina ithaa rä kä inä kä rä ria Ngaruiya no igua å rä a athuri macinire mbica atiokaga party time rĩu rĩ katå kä igithia tondå haithuru rĩu rĩ uma gå na nä wagweta ũndũ wa bata mũno Ngaruiya ũhoro wĩgiĩ kũria andũ advice ũgagĩkora ũrathi kũria mũndũ advice ndũkagũre mũgũnda yothe nĩ ya wĩici na andũ no marakama nyũmba thĩinĩ wa biacara wagĩrĩire kũhoya advice rĩ na kwĩũ Wangeci tũngĩrora he biacara cihoyagĩrwo advice kwĩ biacara ingĩ citahoyagĩrwo advice ũkĩraga rũcinĩ like ta rĩu rĩ do you know nĩgetha thiĩ ngendie ikombe nĩ andũ ndaiguire makĩaria atĩ yeah I was desperate somewhere ngĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ gatũra gaitũ ndingĩendirie ngwĩra ndĩ Bontao Wangeci njiarĩirwo Nairobi kabisa koguo rĩ ndingĩendirie tondũ he hĩndĩ ndarĩ na tũbeca rĩu ndĩ mũharu nĩ ũgũcina yes utachoma rĩu niĩ ndathiaga kuma Ndumberi
ngahũrwo ũguo gatura warĩ na mbeca ũkĩhara Yes. no kĩambĩrĩria kwendia ikombe ngĩambĩrĩria kwendia ikombe ithoni cia andũ mekwaria atĩa at one point Wangeci no mwaka ũkĩre wĩhure true tondũ ndũngĩtũra hau so ndathiaga kũndũ Wangeci nĩ ndirikana itũra ndathiaga andũ makauga mwanake ũrĩa nĩ wa university na ndiathiĩte university ndarĩ na presentation because the other thing Wangeci nĩ atĩrĩrĩ wathi kũruta wĩra na ndũrenda gũtuĩka presentable ona ũngĩkorwo wĩ gacati kamwe Wangeci-rĩ kahũre ũgĩthi kwendia ona angĩkorwo na ikombe ũrendia tondũ nĩ ũrĩingĩra mĩciĩ ya andũ na nĩ ũranindi kũheo itĩo so tũkĩaria ũhoro wa advice ũmenyage ũũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũria ũhoro wa ikombe na thani what you need nĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ũguo-rĩ ndĩrenda gũthiĩ kũruta wĩra he mawĩra ta utugaga mũndũ nĩ athiaga kũhoya nĩ wenda gũthiĩ kwambĩrĩria biacara igana ũna mũndũ ũcio ena capital tũraria ũhoro wa mũndũ ũtarĩ capital mũndũ ũcio ũtarĩ capital-rĩ ũranindi gwĩka atĩa ũmenye ũranindi gũkĩre rũcinĩ wĩna 2,000 kana ona ciringi 500 na no cio wĩ nacio na nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria nacio ti icio tarĩ icio wĩ nacio nĩcio wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria nacio nĩgetha rĩu kuma hau-ĩ you are able ndũkambie kũhoya capital na ndũrĩ credit worth andũ meciragia ũhoro wa gũtuĩka credit worth nĩ kaũndũ kanini kwĩ mũndũ thaa ici Wangeci ũngĩkũnengera milioni 1 no ira ndangĩrakũnengereire nginya ciringi 1,000 today arakũnengera tondũ wĩ credit worth wanyita na maũndũ macio-rĩ ta rĩu thaa ici-rĩ he mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya advice na nĩ tũhoyaga advice no andũ nĩ mamenyage atĩrĩrĩ ti andũ othe maheanaga advice kũrĩ andũ mateaga arĩa angĩ handũ ha kũmateithia because Wangeci ta rĩu ona wĩra ũrĩa tũrutaga wa mĩgũnda-rĩ kwĩ mũndũ wonaga niĩ ndĩ competitor I'm not njĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩwona ũrĩa Biblia yugaga atĩ magetha nĩ maingĩ andũ arĩa thaa ici ngwĩraga andũ arĩa mena nyũmba kana arĩa mena mĩgũnda nĩ anini mũno koguo-rĩ ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ ĩno wone ũrĩa ũngĩnina mũndũ ũcio ũngĩmũrutaga wĩra nake biacara tondũ ũreciria nĩ competitor he is not your competitor tũtingĩninanĩra gũkũ nĩ nyingĩ biũ nĩwanyita ũmũthĩ ũyũ ũguo-rĩ wathi kũhoya advice make sure ũrahoya advice to the right people. What about the mistake ya gwĩciria atĩrĩrĩ ũgoka ũkanjĩra ũrĩa kwĩna mĩgũnda mbeca real estate but like there's a time real estate yaingĩhire mũno ta malls na ngaigua nginya athuri amwe nĩ makua nĩ kwaga kũremwo nĩ kũrĩha wagĩrĩire kwambia biacara based on what? It is Kenya-rĩ na nĩkĩo ũrona mostly we like copying na twa copy-rĩ tũtiendaga kwambĩrĩria harĩa yagĩrĩire twendaga kwambĩrĩria ha igũrũ and this is a mistake. Yes, you see there is nyamũ ĩrĩa wĩiguire ngĩkwe process where all that time ĩyo ya where you have been naki na maũndũ marĩa mothe wĩkĩte naki they count wanyita na ũraciaka ta hĩndĩ ya mũndũ athiaga thukuru wa Ngeci-rĩ ũthiaga gũthoma kwĩ mũndũ wĩtagwo qualified by experience kwĩ mũndũ ũngĩ wĩkĩte thukuru ageka theory no kinya kĩu athomagĩra ndarĩ ageria gwĩka nĩwanyita arĩ ona theory theri nĩ theri it has never been put into practice ũguo athiĩ nĩ abundithagio ũhoro wa biacara mũno no ndarĩ ambĩrĩria nduka kana gakiosk koguo wagĩrĩire kwambĩrĩria kĩrĩa wendete na wanageria yes na to mwake succeed you know I tell people ni ndonire kĩndũ gĩa kũrĩa kwa hũka na mawĩra mangĩ ndarutĩte but they succeeded but nĩ ciaheire experience yes tarĩu-rĩ Wangeci nĩ wagĩrĩirwo nĩ overcome the fear of nginya kwaria tu nginya kwarĩria andũ and those experiences ũngĩinaga wĩ field-inĩ ũngĩinaga wĩ field-inĩ ndũngĩikara thĩ ũthome mabuku ũgĩe na ona wathoma one day you need to put it into practice
na nikio wonaga andu aria ringi mathomete muno ri ni metigagira ku invest. Yes. No niki mathomire failures na maundu maingi muno maria matari practical. They are not practical. No andu aria uthia ugakora ona ringi ni engineer agia kama maundu maria athomire thukuru ahuthagira quarter of it. Some of them akamate na hindi no yararutwo no ni fundi uturaga mwako-ini utari wathoma no riu ni aroka akera engineer engineer ha tutie succeed. Engineer akauga tuhuthire yake akona ndiraruta wira. Why? Because kiria wathomete kiari theory na utwe mathaa make practical. Na tugicokereria nigetha turikireria ndio gukorwo ngijokeria kiuria kia Paxson arauga atiri muriga wa geci thina wakwa munene thiini wa biashara ni guoya wa kwambiriria ndiciragia biashara ndaiga bia cia kinya ngajia kuigua guoya ngamba kwiyuria biashara ingigwa akaria agatigwo atari. Almasi Land marathi na mbere na kumwitira Baraka Gardens Matu ni brought prime muno ili barabara ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market thutha wa Missing Resort ni kundu kwega gwa gwaka na gwa kuigithia. Brought ni 50 by 100 150,000 wagura cash na wariha installment ni 175 warikia kuriha ukaregererio title deed yaku wihike na ihenya na nigetha ukorwo wi umwe waria megukorwo makigwatira mugunda kuu. Andu matwaragwo muthenya wa Wednesday na Saturday kuona mugunda. Namba yao ya thimu ni ici 0711 08 27 27 0711 08 27 27. No macerere Thika Clear Bone Towers 4th floor suite D3 Biashara Street Kurigania na Safaricom Customer Care Thika Town. Tugithie na mbere gurikanie Jaza na ni undu wa kukwigwatira kimajika kihumunia gukunegereria shiringi 60,000 waigira thiini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 88383 account name Jaza utume shiringi 100 tu unegererio ni kihumo 60,000 cash money na nigetha wambiririe kuigithia muthenya wa umuthi. Mr. Ngaruiya mathama itu ni kuinikiriria marainikiria ndendo tuire parting shot ya maundu maucio mothe twambiriria nigetha utuire nao ndakoria kiuria kia Paxson Chege urikiririe nakio na ningi ugithia na mbere na gutwira ni gukuria horo wa migunda ya Ginnland. Paxson igira kumwira atiriri ni kuri ni ara nindi kumenya inception ya undu ucio eciragia ri ndugatuika practical nginya muthenya uria agetikira kuigithia athie ambiririe kaundu kau augaga ni kwarenda kwambiriria tondu utanakambiriria ri ndukanecirie uhoro wa kugwa tondu kindu kiria areciria uhoro wakio ri ate irio areciria uria kugwa ndareciria uria gusucceed akaria mandathi ayu ndio tondu ni aria mbeca icio ri ni aria mbeca icio ri no na nderiage na experience ya tiriri you see not unless mbegu ihandwo ri na mbegu iria ciothe cihandagwo. Just take for example ni tuhandaga irio ni ciothe cikuraga. You see maugaga ati we compete for air what even in business ukaga ugakora ni ndamenya na nduru wona kindu in fact kindu kiria reyuma ni kindu githaka muno that ka experience that tondu muthenya uria ukaiga ni waingira na ukuruta nguo na itigwithamba niguo wi njari ndui maundu maria mathia na mbere naku. Now when you get in one no wage na observation ya kumenya ndiraguire tondu ndayagirite indo cia goro na marenda indo cia raithi wagira cia raithi uga succeed. True. Yes. Ona ningire ringi mbeca icio tondu akoragwo na guoya ri ariaga matumbo atinetie o riria ngeimirie rie githeri acokia karia choma arafu muthenya umwe. Yes. Parting shot ya maundu maya mothe arafu utwire atiriri mwina mugunda Juja ni Juja ha na kana ni kweri mundu arariha mieri 12 yego wageci twina migunda Juja farm twina mugunda mweru muno wi kundu gwitagwo Gikumari ni haha Kamakis ukuingirira ha ukuingira handu hetagwo kona Kamakis kona uingira like uingire mwena wa haria mugunda wa Kenyatta uirigeirwo ri hena miti hau hena miti ri mwena wa left. Yes. Ugingirira hau no thi na mugunda wa Kenyatta uguo rugiri-ini. Yes.
uguthio ukore thukuru etagwo Gikumari kuma hau uguo ri we are like 3 kilometers kuma thukuru ya Gikumari and you see andu ingi matiui we call ourselves twenda gukorwo twina broti affordable niki tondu andu ari ingi wangeci ni ithio nawe mundu urageria gucokaniriria maciringi manini nigetha agure kanyamu angikatia angita mucii no nyita na koguo hindi ya tau turamera ukaimugure broti cia Juja Farm Kirima Mbogo nona ngari ire kuwa kindu thainya yuga ino niyo ya mwisho wangeci hau no turi to a point ukeraga mundu last year ni ndiratangathaga broti cia Ginnland cia 200,000 ngakwira the same plots a near like this na that is shogethie na njira Juja Farm ndirathondekwo rami people don't know ati indo icio moragia cietagwo bara indo icio moragia cietagwo thitima ni gukaciukaga ungithio kore handu hena indo icio most of the time not all the time most of the time ndohotaga gwikinyira take nguri atiriri Ngaruiya broti cia Juja family cina title deed yes ne 150,000 yes we nema ona aria magurite tondu ni njue ni majiroreire ri they know Allah they know ugithi kundu ta Kirima Mbogo and we appreciate that ici ni andu ingi muno tutwarite Kirima Mbogo and they have seen what we saw yes kundu kurakura kundu ngiiga mbia ciaku today yes true ndukanakorwo wina handu ukeuria na mundu ariha mieri 12 yes actually wangeci nikikira tumia andu from next week we have a good proposal from Equity na wona twarikiura tureka tondu ni njue no ukumitangatha they are going for 3 years yes 3 years uhe andu kahinda ka miaka 3 kuri we uriguraga mugunda na ndu urigura gengi nako wangeci twina a very good proposal na actually Equity ni metikirite na turarikia the final touches mundu uyu uragura broti ya 150 ungimurora to no muigithio o tori ungi it's a product no ta mundu uthire wagura o kindu kiria kingi ndukana ire mbeca cia mundu yes ucio urahota kugura 150 no ucio urahota kugura broti ya milioni 100 they are the same is only that geographically uri haria no yo haha no the magura tiri true othe magura tiri no haria geographically uri ekora na haria kianda no yo rugongo but all the magura tiri yes na ndukana ire hau athie to no mbeca ciaku cira kuiganira gwikate yes na ndukanage kugura tondu utie kuraihu mutire tiri wi kuraihu no the excuse tugaga atiriri failure excuse nyingi muno failure mundu urenda kugwa excuse nyingi muno tondu mundu ucio urauga ni kuraihu no ena 150 ndaukona thina athi na hau kama etia shufa igiri true ataburo ni jeshi yes tukoro tukirikiria na ni kuri undu auga wa bata muno tondu ni nyendaga ku underline ati andu aria ingi muno tondu ni njui ni nyendete migunda na broti andu aria othe ndiri ndano aria othe mananjira ndikagure matikoragwo maina broti na migunda no mundu wanagura handu anjira gutire kundu kuraigwa kugura mugunda riu ri na bacia thimu na kuria tungimwona namba citu cia thimu ni 0742 81 9000 kana 0742 24 2525 na twina toll free number iyo ni ndu kwa sande mionaga ha ngari guga ndu ni ndu iyo toll free number ri ni kuga atia toll free number ni kuga atiriri Kenya bade mahe toll free number no haha our toll free number is 0800 720 819 toll free ni ndu toll free ni kuga atiriri we watuhurira guti kindu urachargewo maherenge iyo ni njega 0800 72 0819 eyo ni ithu turakurihira free call free of call wonderful yes eke ngucokerie na ni ngoretwo ngiruganya maino to ndikoragwo nginyita toll free number we kwenda kwaraniria na Ginnland ni 0800 728 19 0800 728 19 kiugo kia mwisho no geithie watu wawili watatu ni ndageithia andu aitu othe matwiroreire ndageithia staff aitu methika na aria angi megithurai ndageithia maitu itwe haria kamuthi hau muno kwanza na baba witu ari hau yes yes baba wanyu ni akiri ni mweka agikorwo ari okuo no igwa
Hapa itu ni kijana. Ala, etagwo ithe wao. Etagwo ithe wa Ngaruiya. Wonderful. Mageithike muno. Yes. Mageithike muno nona andu aria angi makorwo me madiscola. Aria. Ndanauga wega. Niguo kuhana. Ndanaenania. Thank you Ngaruiya, God bless you. Na ni undu wa gukoragwo ugitira haria waumire tondu ngwiciria andu ingi matihotaga gukorwo makiuga kuria maumire. Being a CEO ugitwira wari hukari ni kimenyithia gi ati Ngai ona ithu ni eguturuta rukungu-ini. God bless you. Na tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na Ngaruiya ni CEO Ginnland agithi na mbere na kumwira muthi mugire mugunda na almasi ri maramwira nao mena Baraka Gardens kuria mwena wa Matu broti ci kundu kwega gwa gwaka barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na gwa kuigithia na ni mita 500 kuma Kalundu market na ci thutha wa Msingi Resort 50 by 100 ni 150,000 wari hana installment no wari hana cash 150,000 cash wagura cash kana wari hana installment ukari 175 ukariha 175 ukauriha 75,000 deposit na icio ingi urihe gwa kahinda ka mieri na ngina 6 warikia kuriha unapatiwa title deed lakini mimi nakuambia uthiwitie title deed uweke search na namba yao ya thimu 0711 082 727 0711 082-727 Masherere Korea Thika Clearbone Towers 4th floor Suite D3 Biashara Street kurigania na Safaricom Customer Care Jaza na nigetha ukoroke gwatira kimaji kage shiringi 60,000 na ni kunegererio ni kihumo uguthi thini wa M-Pesa pay bill wadike na beno 883 account name Jaza ukonegerwo shiringi ugutuma igana rimwe tu uneo 60,000 kakuririkania uthie kwa Ginnland ugure shiringi 50,000 mugunda urihe deposit ya 50,000 ngiri 10 wambiririe ga biashara kana boost biashara uheo kahinda ga 12 months kuriha utuike landowner Christmas yo nawe ugagikorwo na title deed 883 account name Jaza utuma igana rimwe tu ukorwo wi muhotani wa 60,000 cash money gutware rugambini nake kiumwa maina aigire na drumeni matura-ini na nigetha tumenye gicagi gwitu guikarite atia. Thank you ni undu wa kwirorera njitagwo wa Gicua Kariuki county ya Nyandarua no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Nyumba ya mubisi nikuharia tondu